Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Leo ni ndagethire ngiona ati ndire na mundu gwitwo Mr. Wonderful. Karangu ni murata wakwa. Na nikiri kino wa gwitu itura. Ngiona tondu andu amwe ni ana kuria ngiriri bare matiramenya andu no macokane na manyitane. Ni hakwa na ngoro yakwa twaraniria. Tondu ni wa mucii na ni andu a mucii ri tugithii tukinyitana tukiaria. Na Bishop wa Rukemi ari handu hariku. Akiuga andu a mucii matikurwa ni manyita. Riu ri ange matiakenirwo ni gwataniro iriku. Riu makoretwo magithugothania magatuhurithania makenda kuingirira ati nigetha tuiguka tutiriki. Riu ni ngetha ire twathire tukinyitana na Karangu ri twakiranaga atiri ni pole okonda kwite na kakanja ni pole. By the way na gi support wira ucio. No no wona andu ange matikwenda uguo mangiendire ria tukuhukanira ka tukamenana nigetha monage gwa kwaragirio. Riu ni rucine ni ngunegenaga muno haha ngira andu acio ni ngoma mau ni marohona motha makimanduma andu ange makoretwo makienda tu guture oro uguo mokire makenjira ndi mugurukia ya makiuga ati ni agurukire ki nona nwanyita riu Karangu ni akiugite ni agoka. By the way macini iria tukahuthira ni Karangu rihite nake Bishop agatuhe kanitha wake no uge Karangu ni thu ya mundu ithiru na mundu ucio esawa macini iri kungiaga muno iratuma njire andu hanga ki Karangu akauga ndia kuruta macini ithiru na mundu ucio ndagika ugwana andu enge marakinjiranga maturiria marure mati kindu maraheri uti kindu marutete ri ati kindu mokete kunyitirira ri ndugituriria mundu marue riu ndoka twakeragia na ndamena ni numiti horo ucio aha ni njukaga ni ngoretwo ngingira ha tondu ha ni kirima-ini ha ni hari andu mahoyagira na makira Ngai oroka undu koguo ni ngikenete ndokena ndurume igongona ni agikinya na wandu aya mehana o aya mau magiuka haha ri tukimere hi no tu maundu tunini mundu gwetwo na Waithaka wa Jeni ni agoka arathimu gwitu turi andu ana twina muini wa ndasi munene gwitagwo Waithaka wa Jeni ni turi na mundu witagwo Karangu wa Muraya twina Bishop wa Rukemi wa Toro wa Mathane wa hau ona tiga ni hari andu matangicokania muno ri ona mundu gwitwo Musai Mwakiri wa Rukemi ona nge gukimuhurira agoka haria Nyamakima no wanyita koguo twina ini mashuhuri koguo kou kwina thamaki kuria ki riu tondu wa inegene riu turacokaniria na andu na ndina maundu makwa ri he maundu ndambire gutigana namo makoni mucii ngiona riu kirindi giki uria turaria giki gikwenda kionio maundu uria marathi na mbere na tucoke turute igongona ria kuhoroia maundu mothe mainegene nigetha wira urutike na ki koguo igongona ria twina rio kuria undu uria ungenaguo andu ni maranjikagiria mahiga tondu handu ndi nyitiriire koguo uyu ni wokoretwo akirugamira mwaka uria turende twambirie gwaka twanjiririe kuonania kuria gwitu gicagi nyumba ya Ngai ire tukoretwo tugiaka na nyumba ya Anko ire tukoretwo tugiaka kuria mwena wa kiria-ini kwa mama uyu niwe maya Anko uria ukoretwo akirugamirira noyo nowe ukaria nigetha we wigue kana nigetha arie ithenya-ini arugamirire nginya mami nao nigetha ki nikiokire noka nigetha ndurume irutike wega na inyitike turanyitana na riu nigukiendaga ugeithie andu ukimageithie ringi tondu ni ugiukire maririe mageithie ndamugeithia muno uguo mwakigua horo ucio niguo kurathii na mbere na uguo niguo gukinyumia gicagi umuthi ni undu wa igongona ria rucio akiuga mundu akenjitaga mama ndagiukaga hari mwana uguo tuhu akimwira agaturume kau au igongona rio cirathii na mbere aria agiriire ndakena muno kuona ni muramusupport ucio ndigua ni mwega muno andu batie kumenereria mundu uria ungi kaba gusupport kunyitirira mundu na mundu ndikagio nja mundu ndakanyitirwo etha maundu mathi magiriire thengiu muno ndakena muno karibuni. Asante sana. Riu andu ndire turikane ngukite kumera atiriri rucio ni tene kesho ni mapema na mapema tunapesema mapema ndio best tukinye tene twiharirie umuthi ni kwitana ugeta murata ucio ungi ugeta ucio ungi ugeta ucio ungi ugeta ucio ungi
nigetha maundu magakorwo me very good and very nice. Na no tugucemania na inyu mathaa motuku ningi tena twatinda tindike mundu gutoruse muiruri Shatero Francis mam Hopeline, asante sana. Tweharirie twetane na baithe thaa ici ni hinde ya kwira kuririkania andu na bloggers ciothe ciro tugacemania haria igongona ri turirute once and for all. Riu mundu uria uriaragia aririagwo ni wiguithani wa muthenya wa rucio na nikio ndigite atiri nginya tho ni uke. Good evening brothers, twakupata na nyuki poa, asante sana. Mundu gwitwo ni Deta Sidon Children Home Zimmerman, asante sana. Mete twi mweki igongona ni rucio uria twarikanire arata kwa riu na uroko uri uri riu uroko uri uri na ndukamake fata ni tukinya. By the way ni ndacoka ndake na muno tondu wa mundu gwituka kaka designs kwa mundu atuhurire mbica njaga muno twina mundu gwitwo heze ndungu iyo ni oturegwa mundu uri ugakinya nyamakima iyo ni okagura ni 200 no kagurira hau nigetha okagura no kaneo iyo kahana tari waingira nayo igongona. So Ngai akurathime muno na gwike wega wero atuthikirire no gatwirorera hau muthenya wa umuthi ngukite okumuonia gaturume kau keho na maundu ni mega. Ndurume anti gaturume ndurume iho riu mugongoni ariho, yani takuga murutiro wa igongona na igongona riake oimagaritio ni mama wao ri hau kana nyambe ndimuonie ndurume ringi kenyoni andu aria makinya thaa ici. Ndurume ni ukire ni twiha ina ngari ni wakiona ni weno aratakwa i haha riu na ikirima-ini kia mahoya ndiamwira igongona ri ndi na itheru nario i haha igukwirwo hau saerio ndirauga ni wega, asante sana. I hau ndurume i haha na mwamiona igucoka indona yohereirwo ngari-ini igucoka hau ini ino i hau igucoka haria ngari-ini iyo nio tureheirwo ni Anko na tukumikuira hau akiona maundu uria makihana ndwakirwo no nginya uthie kirima-ini na gaturume. By the way na igongona ti kuruta oro uguo turauga tugekira maundu ma mundu wa Ngai muoyo nigetha taru tukiuga turenda taru undu uria ndirerire andu aya no ria ngoretwo ngimamenyithia Anko ndera nie hakwa no cio ni ate o ni kaka kamurigo mwekera cigana itigikinya meri icio ni njagai no utumane nigetha mekire mathondeke ona ingitigana ni tuguciendia thutha ucio ni hega ungieneanira njuke ngioyaga Pahome ni uriku ona makinya ni kuhinga ona magicitirania hau no ngoka no ndiuka gucioya ni guikuruka ngioyaga aya sawa ni gicikiro ni guka gucioya aya asante sana asante. Riu kwenda gukimumenyithia ndimwire ati maundu ni mabangiku icio nacio ni nyamu iria mukagura muthenya wa rucio nigetha muikire igongona no irathondekwo. By the ni mabica meho manene mathondeketwo ma muthamaki wanyu kandi kwa kweria ni ariko ya andu amajeta president na muthamaki ndu no muthamaki kana ni ndikire mundu kire thi nginya ki mucie thi ndire sawa thimutirathimite muthamaki biu ani kuni akoretwo arathimite muthamaki na ni worugamagirira mwako ndindani kwa andu aya ari matuhe mbeca cia kurikiriria maundu taru no igwa ona cia kurikiriria maundu kwasa muno mwako tambe mataririo horo wa mwako kwiriria ikinya mwako ni mwega mwako no thito na mbere ari ukinyete ni wethekete mwako tondu ni tundite ro ya kwagiriire
ndio tigeti hanini kwambatia na iguru atuka tumunyitire tunyitire getha maundu maikara magirire ikarete muno na mutu de support ngakigwa ni wega na gutwaranithania uguo na mbere ndamerire ni twambire kwamba kwenja muthingi mwega na tukiara foundation na ni tuete tukaragania riu haria tutigitie riu kuhura mucibi wa thi twahura mucibi wa thi tucoke riu twambiririe kwambatia mahiga muthenya wa rucio ri muthenya wa rucio nduria wiho ni wa igongona nigetha kugie breakthrough ndiamerire tereke twambe tumekire namba ya thimu ni tondu wa mayanko na ni agiokire na ni wona ri agikite wega haha ri undu umwe ikwendete tumambe meke andu aya he kindu kimwe tutahotete kuriha kindu kimwe tutahotete kuriha ri ni kindu gitagwo kipeperushi tumekire kana baga thimu wanko nega ane meka maundu ani ukuona mayanko kindu kimwe twina ndurume igongona twina hakurutiro igongona we ni ukire watorona wa mathe haha nake Ngai emwona witu na ngiturekia no riu ri kuri andu me America haha kuri andu me kundu gwitagwo Saudi Arabia kuri andu me Qatar kuri andu me Jordan yani thi cia nanja gwokuhi nigetha magakinyirwo mamenye uri igongona rirathie ri nirikabatara gukorwo riri live ikimemere kio no atarugo turathie tutikithi kwa igongona na thimu ni kamera nigetha koya andu ingi na gwakorwo kwina nyamu njega cia microphone ni tondu wa thauti riu kiria gikiri haha ri nyamu ya stream ri stream etagwo mainstream irarigwo ciringi 25 ngiri 40 cigana nigetha andu ona tigo uguo kinya urio karia andu othe makaria nyamu no macoka mamirorere rita na maigue maundu na merorere mone uri igongona ni guthia na mbere na mone uri ari arikirira riu nie ngwendaga tondu ndikiri haha ri twariria andu aya onoko tukunina ndeka ta 30 haha kana ira rimwe matuhe ngiri 20 na cigana ucio mundu turihe ndurume ni onekire ino wanyita haya macini ile karangu ni arugamirire ameria maundu ni megwikika nawo magiteme itemi ringi tuone mbeca tuone cia kuriha ki tuone cia kuriha mundu ucio wa ministry tukimere magituhe ngiri 20 ucio no citigarite mwigwa kigweta ni ya twagite no ngiri 25 etha maundu macio maithira mbere ucio ura kwagirire maithira mubango mwega ni ngituteithia hau no tukene muno no tuigwe ni wega muno ni ngiri 25 ndimeria atiriri maundu no mariagirira na ni handi amwira ati na ithe duona macitaru ria meraga ati mauta igana ndiamerire Ngai ni akuringa kiama na mukuona gwekeka kiundu macini icio cikubataraga ati gucangirwo igana ri karangu oigire macini ni uke haya mundu gwitwo Esther wa Njugu arauga atiriri namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0722 452 178 0722 452 178 ukirona ndio na message ya arauga jina M-Pesa watoro wa matha Esther Njugu buthia turenda ngiri 20 na cigana macini karango ni arugamirire hau ndiramwira ati tucoke ndurume iho bishofu etereire gweterera igongona rio nirio ririku nirio riri no wanyita nake Ngai ni agoka mugunyine wa MC ni agoka DJ mekuo ni merutire by the way gukire kindu kingiri igongona rithina mbere na twakinya kuria ri ni kurathimwo nie ngina breakthrough kwasa kindu kiria kia mbere ndirenda anko ni namba eno ya thimu irathimwo nenge ya paybill number tondu mwakore wigicagiri turenda andu aria me radio ni ndi macambiki maingi muno mathikagiriria radio ni na ndingimakinyira na online kuri andu mathikagiriria na ni TV ni memecii na no mende kuheana igana riao turathimirwo paybill number undu uria ungi naguo wake na ndathi nambe na kumuonia kanko kamonia gaturume kari andu no wega andu magakimenya ndurume anko ni arehire ni weno ino negathie muoyo iyo ikaneo no imuno ino ri ni igongona nona iwe gathie etitikitwo by the way and kwa metindikire na haria thutha na nie ndimigie mbere nona iyo nio tukarahura tunyitite
mundu urenda gukorwo hamwe na kamami iyo nio tugathie tukuite ino na kwa methete kumoro kuria gicagi kuria kiria-ini mwena wa kiria-ini jirai ona inyu uria muraigua ugai uria murona by the way ugai ugai mutoe maoni heria haria kana ndwacirure kariwa ukiambati kingeti igura ndu baikuone wega ni uguo ni Ogia takire thi ni akire gukuri ugo ni gukuri ni riu turenda mbeca ndenda M-Pesa irire kurira haha na mukunengera mbeca twina my uncle haha na my uncle haha nigetha maundu makorwo mega very good and very nice watoro jina M-Pesa nigetha igongona rigakorwo ririga tuhoe Ngai tucokerie Ngai ngatho tumwire riu aingirire wira wa kamami no thamaki uyu auhande augacirithie maundu makorwo mega muno na ndona mundu utereire mundu gwitwonya njugu na kugathimuka hari urekera igaka ha keha andå megeithia andå ambe mageithio kimeraga no mbaku guhoro githi na mbere no gugukiri no kera ndirakena mundu ndamugeithia muno ringi oga mundu mathiete wega na kwagiriire ahoro ucio ni mwega muno tunyitane uguretha maundu mathii na mbere nigetha mundu uyu nake akirugamira kwagiriire banga ndiragithukania thengio muno nikoretwo ngirakara muno ni andu amwe guku na ngimera ndikuma online na nikambirianite nao kabisa na ndambirire ni gwitu ni kwa mau micinga iracokirio o riu na ndimera nginya gwitu nigetha mamenye ni muci wothe makine turi thigari igiri kana tiguo ni gukuri gwitu ni turi thigari igiri ithe twani ko bado ngamera muci wothe makine wothe maki riu ndikimeraga ni ndi president na ngakorwo ngirakara muno ni tondu andu aria makoretwo makinyenya andu ange makenda kuringiriria andu majikie kiara-ini gia gukorwo ndimuhingicanu ki meciria na ni ngaigua undu ucio ndingiwitikira arafu karima kau ndingigetikira arafu andu ene ndameria atiri na ndui ni wega kumacokerera nitukoretwo twina my auntie tugakorwo na ithe sister yaku tugakorwo twina my uncle o brother yaku bado mari na thina wake wa meciria na andu aya medire kunduranira nao na ni nona magongona mothe ndiraruta nigetha andu acio mahone meruga na ithio na ni ngeregete ithe ti wega kurega ndungitukanirwo na andu aria makoretwo meki makihatikwo ni meciria ni wanyita riu kuretwo ngimera ndingitikira siwezi kubali twambe tuone uria andu maroka namba yakwa ya thimu niyo ndamwira 0722 452 170 watoro madhaji na M-Pesa ni watoro hapana M-Pesa yakwa iguthoma Johnson Watoro reke ngwande mwandikire dikane gukimiona maritwa ma M-Pesa me kuma tuone kana Esther Nyanjugu ni agwika kaundu kega ndo aniega we tienda tukamasimu HN Son kinde mandikire ritwa wega getha mundu arora akona ritwa uria rikuma haya hini ukuona Johnson Watoro Magu nayo namba ya thimu ni 0722452178 toguo tugwikirira hau turenda mbeca cia mainstream nigetha umuthi turane tukihoya pages na mwambe mugucirie andu aria muwi kediga gwika atino nigetha andu mone wega haya twandike message hau
Haya ndenda nyone aria maratwandikira hau uguo. Namba ya thimu niyo 0722452178 ketombe tutaipu wega. Twandike wega. Kuona makirikia kamuthako kau 452-178 mandikire ritwa rametagia maritwa uguo ri tikoragwo mari ya Kenya matiko mari ya Kenya haya namba ikurutwa uguo ni namba ni 0722452178 asante sana no tukare thi twarugama muno kariwa ne gacacu muno haha alafu tugithii na mbere na gukiina ndenda kwamba kuona wega message icio ri hana mundu gwitwo Ruth Wainaina arauga noted asante sana na tomaikaria karaifu gaka rwini kega haya namba ni weyo mundu gwitwo Ruth Wainaina mundu wina kindu giake egwikira hau ukitombe tuigue rwimbo rũu ningĩ rũbũrũga nĩ thayũ aini arĩa othe mainĩte rwĩmbo rũu marauga aini arĩa othe mainĩte rwĩmbo rũu nĩ magakorwo me hau matongoretio nĩ Zebedi Obedi Tiriza Zebedi Watũrũ wa Mathaa Maina Kwenjwo mũndũ gwĩtwo Mathenge mũndũ gwĩtwo Daudi Wene mũndũ gwĩtwo Milka Njũgũna me hau ũguo thĩinĩ twĩna andũ aingĩ mũno ta Peter wa Gatanga bado nĩ magakorwo me hau ũguo andũ ta Paul Mugunyi aini arĩa othe mainĩte rwĩmbo rũu rwa thayũ akũrinũ nĩ magakorwo me hau ngakena mũno tondũ andũ arĩa merutĩire gũkorwo makiuga atĩ Watũrũ wa Mathaa nĩ tũgũkũnyitĩrĩra nĩ tũgoka na tũgakũnyitĩrĩra na ngathi na mbere na gũkena na kũmacokeria ngatho ngoiga Ngai aromũrathima na mwĩke wega he kĩndũ kĩmwe tũtigĩtie mainstream nĩ kuga system ĩrĩa ĩkahũthĩka nĩgetha tũpeperuce stream ĩrĩa ĩkahũthĩka nĩgetha tũpeperuce ĩyo nĩyo tũtigĩtie peke yake na nĩ 25,000 25,000 mũndũ ũrĩa ũngĩigua no ende kũnyitĩrĩra harĩa kũnyitĩrĩra nĩ tũgũkena na tũcokie ngatho
no kire utumite tuke hane kumuonia ati igongona no rirakibangika na ni riega riu na ndamuonia ndurume ni weno ndurume i hau riu igongona ri sawa tondu ndurume i hau riu ni ndutiku koguo igongona ri sawa ndurume i hau ciana cia Ngai na hena ndurume maundu ni magakorwo me mega muno ndienda kuona mundu ungiuga riu ndurume tondu iho ni twagirwo igongona riu neno bishop aroigire igathie iri oguo irungie nigetha ituike ihaki ria kurathimo uthinjiri na kurathimo tungati wa kamami muthamaki wa nyumba the way igakorwo ya kurathima utungati wa kamami na tugakorwo tugikinya haria tene by the no ngumukora ringi ona mathaa